tulato kainago tukaroga tuiheni ni twesiana 1978 turelwa nini muno ngithoma thukuru haha wa primary ha githuko guku turi aria matoi ndathomeire guku koguo mutirathaka na thukuru ino uri thukuru ihotete kuproduce minister na gwa kahinda gaka ni umwe wa mathukuru 22 maria marutite maminista aria me giti-ini koguo ngoja gutaro mathukuru ma Kenya mathukuru 22 githoa yukorwo ya uguo mwezi wake kiarũgamire 1979 1983 ndinama niguo gwiraga ngegi kuria ngei ndikiathie iguru tutina mathi iguru matikwira na wega na gakunju ngira imagine gakunju haria ari andiki atoigire kabanjege emotiko liko andike igaona kabanjege nani atumire muno twende horo wa uteti na ngwiciria gacera kau niko gatumite hote nginya ukinya ni ngurikana ndikire ro maundu mana wa mbere twendikia Keina na ni ngurikana nginya ndaingiririo uteti ndiki ajarageria kenda kurira akanjuria tainagira ngegi na nginira Uhuru riria watuika kurugama nayo wagica gitu thauti yako ekora horo cio andoraga kaigua ta kurira aimagine tiria ndatirikire kurugama bunge ndari ho kunyinira uraire ngegi na uraire Uhuru tuma hana rwaria ngegwire karangu mutana tuika aini toria ngugo wa thiongo mainaga na andu agicagi-ini kuria Kamirithu mageka drama ciao ndiki mainaga na andu a itura riri no nyende tondu mutina mariko kuna ici no nyende ya waruthi mugwaka auka eni na wita andu othe mainaga biriri na ndiki original muke na gikombe eni na maina biriri kati guai Virinda,
Wadiki Munyonyi, Frida, Neni ndani na gakombe, ndanywa gakombe, ona murudhuri na gakombe, neni makocio, na nitore rika riri, ono muthi uyu, neni ndathurwo ta muikariri giti wa rika riri ataiti. Asante sana. Rĩu andũ a gwitũ ngwĩciria no tuge nĩ twathika ndiki rĩu nĩtũtiana ene ndiki na ene rwĩmbo andũ acio nĩo ndiki aya nĩo andũ a Mũnyonyi na aya nĩ andũ a itũra mũthuri ũyũ wĩtagwo Waruthi arutaga wĩra kũrĩa ndathomagĩra kũrĩa Itũũro nginya akĩina rwĩmbo rũu koguo reke tũmahũrĩre rũhĩ na njugire njũĩ ndiki na maũndũ mana. Wa mbere nĩ kũina, wa kerĩ nĩ ũhoro wa mũbira-inĩ wa anake anini, na gũkũ gwitũ mũtanata ndiki Mũnyonyi to mũĩ ya Gĩthũya kana mũndũ wa GFC, na mũĩ ũrĩa ũhoro wa kĩrabu kĩa mũbira gĩa Gĩthũya warĩ ngoro-inĩ ya ndiki mũno. Ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa ũteti wa mũico na ngwĩciria Waruthi nĩagweta kũrĩa kwa ndiki nĩendagia ũcũrũ kũrĩa gwake nĩtũgĩte ũcũrũ ũmũthĩ ndarĩ customer mũnene mũno ũcũrũ wa ndiki koguo kaitũhũre andũ arĩa othe manyuaga ũcũrũ tũhũrĩre ndiki rũhĩ tondũ ndiki anatũhũria na ũcũrũ na tũkwendia ndagia ũcũrũ onake arĩ mũnyui wa ũcũrũ mũno. Kaundu kau tũgũkaririkana Kaĩ njuge Ngai ahurũkie ndiki wega hau harĩ na twĩrute na rũgano rwa ndiki kwenda andũ gũtungatĩra andũ kwaga kwĩyenda ũrĩa ndiki erutĩire rĩrĩa Ngĩgi arũgamaga rĩrĩa Uhuru arũgamaga nĩ ũkũririkana nginya ũhiki-inĩ wa Uhuru ndiki no warĩ kũu agĩtũinĩra nĩ mũthuri wa bata mũno na ndĩnama ekũu igũrũ nĩ aratũona haha na akaigua ena mwĩtĩo. Kwenda kwaria maũndũ maingĩ no ndaigua ũrĩa atongoria haha maiga na nyambe njuge ndaramba gũthiĩ cia bũrũri ndĩra Irũngũ na Kanyua moke haha na Kanyua Kanyua na Irũngũ mambe moke haha tondũ rĩu nĩ inyuĩ ndiki nĩ inyuĩ Mũnyonyi Ndũgũya mũrũ wa nyũkwa amba ũke nĩ wega mũno tondũ Karangũ nĩ anyitĩrĩra ũhoro wa Kanyua mũno na Karangũ wĩra ũcio nĩ witũ nawe wa gũtigĩrĩra Kanyua nĩ
iga legacy ya ithe ya kuina na maundu mothe wa gweta twi nawe horo wa video no horo wa audio maundu mothe my brother nitukurugamira koguo ukiaga kuina ni wewe wiremu na ndaigua Seki Junior akiuga ni mukuina nake na umumenyerere kiasi ti murako na ubureciria wena wa Irungu wenwe riu mutwe wa muciĩ ũcio wanyu na nyina wa Irungu uyu twarikana nake twaria na twahanĩrĩra we nĩwe ndiki na riu ũthie wethe ũgakĩina nawe wethe kaũndũ karĩa ũkũhota kũnyitĩrĩra muciĩ wanyu ona kanyamũ karĩa mũkuona gũkũ gothe gatigathirĩre nĩ mũno ũyũ mwanake ũyũ mũmũrorera inyuĩ andũ a itũũra na nĩngũmwambĩrĩria biacara mena mamu wao nĩngũmahe ciringi milioni 1 mambĩrĩrie wĩra nĩgetha muciĩ wa ndiki ndũkanage na gĩconoko nawe cibu njĩra-inĩ ndakwĩra ũndehere riboti ũnjĩre nĩ mwarĩkanĩra ũrĩa magwĩka nĩgetha tũgoka kĩharo gĩkĩ gĩa Gĩthũya mbere ya mũingĩ ũkĩndĩ marehere ciringi milioni 1 marute wĩra ũrĩa magwĩka ati ikarai hivi nĩgetha muciĩ wa ndiki ndũkanage na gĩconoko rĩu ona magayana kanyau kau ka magayana kage gũkinya handũ niĩ ndaiga ndĩmanyitĩre tondũ nĩndatigĩtwo na thirĩ wa ndiki wa ũcũrũ koguo ndaũrĩ-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnjũria rĩu ũguo acimu arĩa megũkua tongoria nĩ ndarĩ gũkũ ndĩ mũmbunge wanyu mĩaka 10